Thutha wa gũikio ngono hwainĩ wa kana kiumia gĩkĩ, Nativity Mutindi nĩwe ũronekana arĩ mwĩkũĩrwo mũnene harĩ ngero ya kũragwo gwa Chantel Zembi. Maobitha a ũtuĩria maroka kururia nyũmba ĩno kũrĩa araikaraga gũkuhĩ na kũrĩa mwĩrĩ wa Chantel wonekanire ũtetwo mwambĩrĩrio wa kiumia. Itanya rĩa maobitha a ũtuĩria riuma kuona kana nĩmekuona nguo iria Chantel ekĩrĩte rĩa mũthia atanaga kana indo ingĩ ingĩhũthĩka ta ũira wa kũmũhingũrĩra thitango. Aria maraikaraga na mwĩkũĩrwo ũyũ makiuga arakoretwo athamĩra nyũmba-inĩ ĩno mĩeri 5 mĩhĩtũku. Polisi wamekuwa hapa asubuhi na kuuzana huyu mama, lakini hajakaa kwa muda mrefu. Lakini most of the time atokangi nje. Hata siku ya mtoto kwa tuende kutazama, hata yeye alikuwa hata akaenda, but tulisikia kufika karibu na mwili. But mimi kwa kuangalia sura simfahamu. Hari ekuirwa na aria maikĩtio ngono, o mwĩkũĩrwo agĩkuruhanio na itemi rĩake harĩ ũtabania wa ngero ĩno. Nativity aracukĩrwo mahĩtia ma gũcora ngero ĩno arĩ ta mwĩkũĩrwo mũnene na gũteithĩrĩria kũmĩkinyanĩria. Mũtwarithia wa nduthi Livingstone Makacha Otengo nake aikĩtio ngono thutha wa thimũ yake gũkũrĩkana nĩyo yahũthĩkire kũhũrĩra na gwĩtia nyina wa Chantel mbeca. Francis Buthia Mũkihu nake akĩgwetanio na kĩbandĩ kĩrĩa kĩahũthĩkire kwandĩkithia raini ya thimũ ĩrĩa yahũthĩrirwo gwĩtia mbeca. Agnes Kasava Nzioka nake agwete ni mwĩkũĩrwo mũnene hĩndĩ ya kũhũngwo mahuri-inĩ maobitha a ũtuĩria. Tuna matumaini makubwa kuwa watashikwa wote, kisha watasema sababu ya kuchukua mtoto na kumwangamiza. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Chantel monanĩtie akuire thutha wa gũkunĩkwo maniũrũ na kanua na akĩremwo nĩ kũhuhia. She was suffocated with the blockage of the nose and the mouth until she died. Ithimi makĩria nĩ ciũnganĩtio kuma mwĩrĩ-inĩ wake na gũtwarwo ceceni-inĩ ya ũtuĩria nĩguo kũmenyeke kana nĩ anyitĩtwo kĩa hinya. Sasa saa hii tumeanza kuona mwangaza na tumeanza kuona dalili yetu, ile shida tuko naye tutasaidika. Borithi no maraimbaimbia ũthuthuria wao nĩguo gũtigĩrĩra ekũĩrwo othe a ngero ĩno nĩ maikio ngono. Borithi magĩthiĩ na mbere na kumbũrania wĩira ũngĩkinyia ekũĩrwo aya atatũ igoti-inĩ, naguo mwena ũyũ ũngĩ aciari a Chantel momĩte na mwĩhoko atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩkuonekana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.